maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia.
Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marerirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho tirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ Ngai akagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngĩmenya ndirĩ na nganja no ngahotana, rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kwamama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria
kũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda nĩũndurĩte
ithe waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we muumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda.
Theophilus TV, MURATA wa Ngai. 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 Oh
Odi gwatoba hwa-ini wa umuthi mutura muoyo ati ndingĩhota itari nawe, ndingĩhota gukinyukithia maguru makwa, ndingĩhota kwĩyambararia niĩ mwenyewe mutura muoyo. Twagũthaitha tu hwa-ini wa umuthi, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na makinya maitũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na meciria maitũ, ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na kanua gaitũ hwa-ini wa umuthi mutura muoyo. We nĩwe wareka tuone hwa-ini wa umuthi, kana watunengereria kanya kangĩ mutura muoyo thĩinĩ wa hwa-ini wa umuthi, thĩinĩ wa gũgũthathaiya, thĩinĩ wa kũgerera ndungata ici ciaku mutura muoyo. Twahoya tu mutura muoyo gũtwarana hamwe nawe na gũkorwo twĩ hamwe nawe. Twahoya tu mutura muoyo gũtongorio nĩwe Ngai hwa-ini wa umuthi. Ngai thĩinĩ wa cũĩ nĩwe gũgũthathaiya hwa-ini, twagũthaitha tu Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre kwaranĩria hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre tu mutura muoyo kuigua makaya maitũ hwa-ini wa umuthi mutura muoyo. Twagũthaitha tu mutura muoyo, we wareka tuone hwa-ini ũngĩ wa umuthi, kana wareka gũtũnengereria kanya kangĩ mũthenya ũyũ wa umuthi mutura muoyo. Twagũthaitha tu Ngai, ĩtĩkĩra kuigua makaya maitũ, wĩna gĩtũmi kĩa ithuĩ tuone hwa-ini wa umuthi. Ngai nĩ aingĩ mangĩendigire kuona hwa-ini wa umuthi, no matinahota gũkinyanĩria kana kuona hwa-ini wa umuthi. Ngai no ithuĩ nĩ watũhe kanya mutura muoyo ga gũkorwo twĩ haha thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Ngai twahoya tu mutura muoyo gũtwarana hamwe nawe. Twahoya tu Ngai wĩigue makaya maitũ hwa-ini wa umuthi mutura muoyo. Reke kĩrĩa tũgũkũhoya thĩinĩ wa kũgerera gũgũthathaiya we hwa-ini wa umuthi, twagũthaitha tu Ngai, wĩtĩkĩre tu kũharũrũkia thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa meciria maitũ. Twagũthaitha tu mutura muoyo, twagũthaitha tu Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra tu twagũkaĩra, wĩtĩkĩre gũtũigua tu Ngai. Ndũgetĩkĩre mutura muoyo kũhũgũra ũthiũ waku na kũngĩ mutura muoyo. Tũtingĩthaitha, tũtingĩgũthaitha tũtarĩ nawe mutura muoyo. Tũtingĩũka mutura muoyo twĩne nyĩmbo cia gũgũthathaiya we ũtarĩ thĩinĩ witũ Ngai. Tũtingĩũka mutura muoyo handũ haha tũkũhoe mutura muoyo ũtarĩ thĩinĩ witũ Ngai we. Twagũthaitha tu Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na makinya maitũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na meciria maitũ, wĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na kanua gaitũ mutura muoyo. Kĩrĩa gĩothe mutura muoyo tũgũkũhoya hwa-ini wa umuthi, kana kĩrĩa gĩothe mutura muoyo tũkwaria na kanua gaitũ mutura muoyo. Twagũthaitha tu Ngai, ĩtĩkĩra gũtũigua, wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Twagũthaitha tu ũguo twambia gũthathaiya mũthenya ũyũ wa umuthi Ngai, kana mathaa maya matũnengereria magũgũthathaiya we mathaa merĩ Ngai, reke matigatuĩke tu nĩ mathaa ma tũhũ tu mutura muoyo. Reke rĩgatuĩke tu nĩ inegene tũroka tũkahũra tu inegene mutura muoyo. Twagũthaitha tu mutura muoyo, twagũthathaiya we na manothingu Ngai. Nĩ waranagĩrĩria na andũ aku Ngai, tũngĩkũmathia na manothingu Ngai,
ni onekanaga Ngai we mutura muoyo. Tungigukaira na manothingu ni ugutwitika mutura muoyo. Tungikuhoya warukie honio waku kugerera andu aku mutura muoyo. Twina uthingu thiini witu na utheru, honio waku ni ugutukinyiria mutura muoyo. Twahoya tu guthambio niwe, twahoya tu ututhambie ngoro citu, uthambie tu meciria maitu, uthambie tu maitho maitu mutura muoyo, ona kanua gaitu mutura muoyo ututhambie Ngai, nigetha igongona ria turathi gugurutira we ria guguthathaia ria gukinyire we na mutarariku mwega we giti-ini giaku kionene. Twaguthaitha tu hwa-ini wa umuthi witigire gutwarana hamwe na ithuĩ. Reke uria twaingira tukiambia show ino ya guguthathaia we thiini wa mathaa maya meri, tukirikiriria mutura muoyo. Ni tui tutikurikiriria mutura muoyo uria tuingirire, tutikuma haha Ngai uria tuingirire handu haha. Hena undu urathi gwika thiini wa ngoro citu, hena undu urathi gucenjia thiini wa miri itu Ngai, hena undu urathi gucenjia thiini wa ngoro citu mutura muoyo. Twaguthaitha tu usikubali Mungu tukaweza kutoka vile ambavyo tumeingia. Wacha ukuwe umetuundia ama umetuumbia mioyo mpya kwa wale ambao wamekufa mioyo jioni hii ya leo. Uitikire tu mutura muoyo gucokia kirigiriro kwi aria matete kirigiriro thiini wao hwa-ini wa umuthi. Uitikire tu kuhonia ngoro iria irwarite hwa-ini wa umuthi Ngai. Ndugetikire mutura muoyo ugutwaingira thiini wa show ya kuguthathaia. Ndugetikire mutura muoyo ugutwambie guguthathaia we turikie tu twi uguo tu. Hatari mawiko maku maria we wikite thiini witu Ngai. Twaguthaitha tu mutura muoyo witikire gutwarana hamwe na ithuĩ, witikire kwaraniria hamwe na ithuĩ. Niweka guku muno gucira gucokerera ngoro iria we wihaririirie ciguthathaia hwa-ini wa umuthi, kana ngoro iria we warekereria tukorwo tugithathahia twi hamwe nao, tukorwo tugigukaira twi hamwe nao. Ndahoya tu Ngai ngoro icio mutura muoyo iria turathathaia hamwe nacio kugirira thimu ciao, makirorera kugirira thimu ciao mutura muoyo thiini wa Facebook, thiini wa YouTube. Twahoya tu uririkane ngoro icio aria turathathaia hamwe nao kugirira television yaku ya Theophilus TV Ngai. Ndahoya tu uririkane ngoro ici, reke uthambie ngoro citu tuguthathaie na manothingu Ngai, hatari na uhinga thiini witu. Reke tu Ngai witikire tu kuhuthia ngoro citu tukurutire igongona riri twina ngoro theru Ngai, twina meciria matheru Ngai. Twaguthaitha tu mutura muoyo
nĩ ũgũcenjia ngoro ici, tũkiuga nĩ kũrĩkĩrĩria gũgũthathaiya we harĩa mathaa kana mathaa marĩa ũtũnengereirie thĩinĩ kũgerera television ĩno yaku Ngai. Twagũthaitha tu wĩtĩkĩre gũtũcenjeria mĩtũrĩre itũ, wĩtĩkĩre gũcenjia meciria maitũ, wĩtĩkĩre gũcenjia mĩonere itũ ya maũndũ Ngai, wĩtĩkĩre gũcenjia mũtũra muoyo, gũthia gwitũ mũtũra muoyo. Twagũthaitha tu ĩtĩkĩra gũtũrana hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre tu gũcenjia maũndũ marĩa me thĩinĩ wa ngoro citũ, wĩtĩkĩre gũcenjia maũndũ marĩa niĩ ndekĩrire thĩinĩ wakwa, nũkĩnyũmba thĩinĩ wa nda ya maitũ mũtũra muoyo. Ndwatũmbire twĩna maũndũ macio, twahoya tu ũcenjie mĩĩrĩ itũ. Twagũthaitha tu weka ũguo mũno ũgocira ũgũcokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen, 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 amen. We worship you, Jesus. Kristo nĩ kũhonokia njĩtagwo David na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda gaka na kanya gaka gũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Githurai 44. Ngai nĩ atwĩkĩte wega na Ngai agatũririkana na nĩ tũramũcokeria ngatho na nĩ tũgũthoma kiugo gĩ thĩinĩ wa Philippians tũgũthoma kiugo gĩ thĩinĩ wa Philippians 4 and verse number 12. Na kĩo gĩkauga atĩrĩrĩ, I know what it is to be in need and what it is to have more than enough. I have learned this secret so that anywhere at any time I am content, whether I am full or hungry, whether I have much or I have too little. Na kĩo kiugo gĩkĩ gĩa Jehova kĩratwĩra nĩ Paulo aragia kauga atĩ ena thiri atĩ o harĩa hothe athiĩ aiganagĩra na kĩrĩa Ngai amũhete. Mwĩroreri we wĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ Ngai kĩu akũhete wiganĩre nakĩo ũgĩetagĩrĩra kĩrĩa kĩngĩ egũkwĩhokera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Verse 13 ikauga atĩ I have the strength to face all conditions by the power that Christ gives me. Akauga thĩinĩ wa Jesũ Kristo ena hinya wa face condition ciothe iria cingĩũka mũtũrĩre-inĩ wake kana njĩra-inĩ ciake. Mwĩroreri wĩhoke Jesũ Kristo hwa-inĩ wa ũmũthĩ, no mwĩrĩgĩrĩre no mwĩhoke nĩ tondũ hinya witũ umaga kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Amen. Amen.
njetereire gaturume Ngai Ngai maita mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ weitho wako mũrũmu nawe niĩ njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gaturume Ngai niĩ ndona ũndigĩte kano gĩo nĩ niĩ ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩhia ũkanjoera na ũkariganĩrwo ngerirĩria gũgũtũkia nganane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ na witho wako mũrũmu na nowe njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe njetereire gaturume Ngai wĩ Ngai mahinda mothe naguo nĩguo niĩ njũĩ weitho wako mũrũmu na nowe njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gaturume Ngai mahinda mothe twakwambararia Ngai wĩino wothe watũiguagĩra tha Ngai nĩguo Ngai ndũtaraga mehia mothe marĩa ndĩhĩtie tene nguoyaga ũnjoere baba we ũkanjoera ũgathambia niĩ ngathera ngetĩkĩrĩka rĩwe ngerirĩria gũgũtũkia nganane nawe ndũtaraga mehia mothe marĩa ndĩhĩtie tene nguoya ũnjoere baba we ũkanjoera ũgathambia niĩ ngathera ngetĩkĩrĩka rĩwe ngerirĩria gũgũtũkia nganane nawe Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ weitho wako mũrũmu nawe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire
mahinda mothe agwo nĩ njũĩ weitho wakwa mũrũmu owe niĩ njũthĩrĩria ndakunengera ngoro ĩno ngatũrongana itheru na nowe niĩ njetereire gaturume ka Ngai. Nĩguo Ngai ndũtaraga mehia mothe marĩa twĩtĩhĩtie ithuĩ, atĩ tũkũhoyaga ũtuohere na ũgatuohera Ngai, ũgatũthambia tũketĩkĩrĩkana mbere yaku we Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci hwa-inĩ wa ũmũthĩ, amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai. Ndũmĩraga mehia mothe marĩa ndĩhĩtie tene, nguoyaga ũnjoere Baba we ũkanjoera, ũgathambia niĩ ngathera ngaitĩkĩrĩka nĩwe ngerirĩria gũgũtũkia ngahanane nawe.
Mwambie Mungu wako ni asante. Heshima na utukufu ni zake. Tunakuinua Yesu. Ulipa msalabani juu ya dhambi zetu. Dhambi ambazo tulifanya umetusamehe. Hata sasa unaendelea kutusamehe kwa wenye wametukosea. Utatusamehe hata nchi yetu. Tunaomba Baba yetu ukatutakaza. Tunakuhitaji, hatuwezi peke yetu. Kwenye umetutoa ni bali isingelikuwa ni wewe. Ndivyo Yesu. Yes, Jesus. Umetutoa mbali Baba. Jesus. Umetutoa mbali Baba. Ni Baba yetu. Ni wengi waliotaka tuishe. Jesus. Ni wengi waliotaka tufifie. Jesus. Ni wengi waliotaka kweli Baba yetu tusiwaitoka mahali ambapo tumesimama. Mungu haujawahi kubali pamoja na wao. Tunakuinua Baba yetu, tunasema ni asante. Tunakuinua tu jioni hii leo. Haujawahi taka tuishe. Haujawahi taka sisi tufifie. Tunakuinua Baba yetu. Haujawahi taka maombi ya wale wabaya yafikanie juu yetu sisi. Tunakuinamia jioni hii ya leo, tukikuambia kuna Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe tu, wewe ambaye uliyesimama na majina yetu hata kama yapendezi kwenye macho ya binadamu. Jesus, wewe ambaye uliyesimama na majina yetu wakati ambaye alikuwa amepakwa matope. Haukutuacha Yesu, ulituhurumia. Wewe ndiye ambaye ulisimama na majina yetu ambaye hatuko tunapendeza kwenye macho ya watu, ukatukubali Yesu, ukasifa Mungu wetu, ukafanya tusimame mbele ya macho ya watu wako. Umefanya tusimame kwenye macho ya watu ambao waliyetutakia mabaya. Umefanya tusimame kwenye macho waliyetaka tusitufe. Tunakuambia pokea sifa na utukufu. Jesus, pokea sifa. Tunakuabudu milele sisi. Pokea sifa Baba yetu. Hatuna miungu ingine ambayo tunaiabudu sisi. Ni wewe tu tegemeo letu Baba yetu. Hatuna miungu ambayo ingine tunaiita jioni hii ya leo. Ni wewe tu Baba yetu. Hatuna miungu ingine ambayo nyenyekea katika miungu ingine. Ni wewe tu Baba yetu. Jesus, tunakuinua Yesu, tegemeo letu ni wewe. Tunakuinua Yesu. Yes, Jesus. Pokea sifa na utukufu Baba. Yes, Lord. Pokea sifa na utukufu. Jesus. Tuna sababu ya kukuinua wewe. Tuna sababu ya kukuambia ni asante. Pokea sifa. Tuna sababu sisi ya kusimama mbele yako na kukuabudu wewe Baba. Pokea sifa na utukufu Yesu. Amenifanyia amani, amenifanyia amani.
amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Mwambie ukimaanisha moyoni mwako, amenifanyia amani. Siku ya leo mwambie amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Baba wetu amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amenifanyia amani, akaondoa huzuni katika maisha yangu. Mtazamaji wetu wa Theophilus TV, Ngai ni akugiritie maithori, no wega kumwiraga toria kaingi ngwiraga ona iguru ya mundu maria uragerera, ambararagia Ngai waku. Ririkana ngondo na gwikira muririkanagie agigukorwo ndu ucio uramuririkania niguo ngituma Ngai akuririkane. Ni ndu ucio tuguthi na mbere kumwambarari Ngai witu, no ni tuguikiria ndagika imwe tukunde tumae tucokererie. Ndugacenjie mutambo wa Theophilus TV murata wa Ngai, na nigetha tuthi na mbere kumwambarari Ngai witu ihare hothe uri. Thank you. Murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai. Ngai we muhini, we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ungenda. Ngai ni harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, niuhihinyite, niuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ungenda. We muthaturi, mutumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, nĩũhihinyĩte, ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ungĩenda.
gũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai we mũhihi, Ngai we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwa ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwa ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Marori ne moneku
Theophilus TV, MURATA wa Ngai. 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 Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele. Ulisema utaniacha Baba, ulisema utaniacha, ulisema utaniacha, ulisema utaniacha Baba.
ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia moyo. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia maya. Athuri metagwo itugĩ tire maũndũ na nake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩwe Ngai we mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo ningĩ nĩmaigaga matire na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. We Ngai twakwambararia Baba watũrutire kũhoya kwetĩkĩra waku mũtheru. Ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkariganĩrwo nĩ ngoro ciũa-inĩ wa ũmũthĩ aya makwĩhokete Ngai. Ngũkũrũmĩrĩra
Elisha ndirwo nĩ mũtumia warĩ wa ndigwa ena maithori, endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuriwe thirĩ. Elisha ndirwo nĩ mũtumia warĩ wa ndigwa ena maithori, endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuriwe thirĩ. Mũina reke ndwangĩmũneire ahote kũrĩha thirĩ wake, nacio ciana ciake itiarĩ wĩra na mũthuriwe nake nĩakuire. Elisha, Elisha, mũtumia akĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩĩta Mwathani, Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha, Elisha, mũtumia akĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩĩta Mwathani, Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha akĩũria mũtumia ũrĩa nĩkĩ ena kĩendi arĩhe thirĩ. Mũtumia akiuga no tũguta tũnini tũrĩ ndigithũ-inĩ ĩmwe. Elisha akĩũria mũtumia ũrĩa nĩkĩ ena kĩendi arĩhe thirĩ. Mũtumia akiuga no tũguta tũnini tũrĩ ndigithũ-inĩ ĩmwe. Elisha akĩmwĩra thiĩ itũũra-inĩ woe ndigithũ ciothe wĩkĩre tũguta tũu ciothe, wendia ũrĩe thirĩ ũtige gũtahwo. Elisha, Elisha, mũtumia akĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩĩta Mwathani, Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha, Elisha, mũtumia akĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩĩta Mwathani, Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Ũmaroria nĩkĩ wĩnakĩo na nĩguo akĩũrithanie maita, wongererwo na ũiyũrĩrĩrio, wendia ũrĩe thirĩ no kombanĩre. Jehova roria nĩkĩ wĩnakĩo na nĩguo akĩũrithanie maita, wongererwo na ũiyũrĩrĩrio, wendia ũrĩe thirĩ no kombanĩre. Kĩmbindi ya mbere ya maguta yarĩ kwa mũtumia wa ndigwa, thutha wa kwĩhokera Mwathani tũguta twakĩona atĩ tũnini. Elisha, Elisha, mũtumia akĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩĩta Mwathani, Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha, Elisha, mũtumia akĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩĩta Mwathani, Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha, Elisha, mũtumia akĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩĩta Mwathani, Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Cionaga imanĩte kũrĩwe, wega no tugire nĩcionaga imanĩte kũrĩwe.
Jesu niwe ido, Jesu niwe ido yakwa, Jesu niwe ido yakwa. Niguo Ngai, we niwe hitho wakwa. Jesu niwe ido yakwa, Jesu niwe ido, Jesu niwe ido yakwa, Jesu niwe ido yakwa. Matuko-inĩ mothe ũrĩinagĩra Ngai waku ũkamwambararia, matuko-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra wĩno, matuko-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra wĩno, wega na tugi nĩndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we, wega na tugi nĩndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we, gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we witho, gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ witho, Jesu niwe itho yakwa, Jesu niwe itho, Jesu niwe itho nĩguo Ngai yakwa, Jesu niwe itho. Harĩ ndwari Jesu niwe itho, Jesu niwe nĩguo Baba, Jesu niwe itho, Jesu niwe nĩguo Ngai, Jesu niwe itho yakwa, Jesu niwe itho. Ate kũrĩ we ona ũkinyĩte mũico nĩguo yakwa, Jesu niwe, Jesu nakwa niwe hitho, Jesu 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 niwe hitho yakwa, Jesu niwe hitho, Jesu niwe hitho yakwa, Jesu niwe hitho yakwa. Itho itu niwe
Ngai wekaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe igũrũ tũkwambararia hwa-inĩ ũmũthĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe tiga ona kwa mwana witũ Ngai tũngĩanahoteka tũkwambararia Ngai twethekerera harĩ we rĩtwa rĩaku nĩ rĩa kwambararia kwĩhokeka Ngai nĩtwagũtĩĩa Ngai rĩu ngũthegereire etha nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku ũmaithoragĩra irauma kũmenya njiarwa
Twacokia ngatho Ngai ithe Ngai mũriũ nĩ ũndũ wa ithenya rĩaku rĩrĩa watũhe kana mahinda macio wareka tũgũthathaie Ngai. Twacokeria ngatho twakwĩra gũtirĩ ũngĩ tawe Jesũ Kristo. Twahoya tu ũtũguo nĩwe na kwambarario nĩwe Ngai. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo watũhe chance ya guthi rĩera-inĩ mũtũũro muoyo. Twagũcokeria ngatho twakwĩra wambarare mũno na ũtũgĩre mũno Ngai. Nĩ tũkũhoire tũkĩambĩrĩria gũtwarane hamwe na ithuĩ, na ũguo nĩguo weka na nĩ wĩtigĩre gũtwarane hamwe na ithuĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ twakinya mũico, tũtinakinya mũico gũkwambararia we. Nĩ mathaa maitũ mathire magũkwambararia marĩa tũkũhetwo kũgerera platform ĩno ya Theophilus Ngai. Twagũcokeria ngatho twakwĩra nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku na favor yaku ĩrĩa watũhe na wetĩkĩra tũtwarane hamwe nayo. Twagũcokeria ngatho twakwĩra gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Ngoro ici iria tũgũthathagia hamwe nacio kũgerera YouTube, Facebook, television, twacihitha moko-inĩ maku Ngai. Twacineana na kũrĩ we Ngai ngoro icio. Reke ũtuge ngoro icio, reke ũrĩithie ngoro icio, reke mũtũũra muoyo ũtwarane hamwe na ngoro icio. No mahingĩrie merirĩrie ma ngoro ciao Ngai. Arĩa metereire ũhonio twahoya tu wĩtĩkĩre kũharũrũkia ũhonio thĩinĩ wao Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa metereire mawĩra ĩtĩkĩra tu kwĩonania kũgerera mawĩra mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa metereire mũtũũra muoyo kũrĩhĩrwo fees cia ciana ciao Ngai, arĩa angĩ matirĩ na irio cia kũhe ciana ciao ũtukũ ũyũ ũmũthĩ, twahoya tu wĩonanie kũgerera ngoro ciao mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũtũũra muoyo thiĩ na mbere gũtuga ngoro icio, thiĩ na mbere kũmamenyerera, na wareka tu kana watũhe chance ya rũciũ kuonana nao, twambararie rĩĩtwa rĩaku nao, tũthathaie rĩĩtwa rĩaku nao hamwe nao, tugakwĩra nĩ thengiũ na tũkwambararie mũno na tũkũtiie mũno. Amũkĩra ngumo oci nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Tũkĩinũka tũrana hamwe na ithuĩ na ũkorwo hamwe na ithuĩ. Twahoya tu mũtũũra muoyo kĩrathimo gĩaku gĩtikanathire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku mũtũũra muoyo, kĩrĩa watũhe chance ya gũkorwo twĩ hamwe haha thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩa 44. Twakĩhitha moko-inĩ maku Ngai. Twaregana na ũru wothe ũngĩikio thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, twaregana na rũmena ruothe rũngĩikio thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Twahoya tu twarane hamwe na ithuĩ na ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Wow, twacokia ngatho mũno Ngai wa muoyo na mũrathima we uma hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na thĩinĩ wa television yaku, na ndũkariganĩrwo tuma thĩinĩ wa television ya Theophilus TV nĩyo tuma hamwe nayo gũkũ 44 Githurai. Twacokia ngatho mũno mũtũũra muoyo na nĩ ũndũ wa kanya kau ga gũthathaia Ngai through Theophilus television. Twacokia ngatho mũno. Ngonegereria Evangelist George atũrekererie hau hangĩ. Thank you so much kuma harĩ niĩ, tũkonana rũciũ Ngai enda, na Ngai wa mũro aromũrathima na mũgitĩre mũno, mũkĩgĩe na ũtukũ mwega. Good night and God bless you. Amen. Ngai amwĩke. Njĩtagwo George wa Kĩnanda, tuma hamwe na timu yothe. Ũmũthĩ ndĩrakena Apostle ndĩona akĩnjĩthikĩrĩrie. Amen. Ndakena Ngai nĩaracokereirie harĩ ũtungata-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũroragia kaĩ wĩkũ no tũrakĩnyitĩrĩire, na Ngai nĩatũma mũthenya ũmũthĩ twakĩnyitanĩra. Ngai agwĩke wega. Mũrori wa Theophilus TV, Ngai agwĩke wega, wĩ mũndũ wa magegania. Niĩ nyenda Ngai tuma na timu yothe haha, tuma na Baba Blessing na David wa Base, Ngai na brother ũngetwo Jatha. Ngai amũrathime na amĩke wega, mũrĩ andũ magegania. Tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, tondũ gũtirĩ ũndũ ũkenagia Ngai ta kũmweterera. Amen.
Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.